Nĩ ndũgamano ĩrĩa yeyumĩririe gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a ngari mũthemba wa Probox, ũndũ ũmwe na Sienta, na ene matatũ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũgũthaganĩtio wabici-inĩ cia Ministry ya Maĩ, mwena wa Tana wĩgiĩ ũgitĩri icigo-inĩ ici. Ene matatũ makĩenda ngari ici ikorwo ikĩehera ũkui-inĩ wa mũingĩ, kuona matikoragwo mahingĩtie mawatho ma ũkui. Oho makĩorota rũhonge rwa NTSA nĩ kũmahe mweke wa gũtwarithia na mbere ũkui ona matakinyanĩirie ikĩro. Ndũgamano ĩno ĩyumĩririe rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa Probox arũgamire na gũtetera ngari ciao, ũndũ ũrĩa ũtumũrire marakara ma onjoria a matatũ. Hakuna mtu ambaye hataki kufaidika, even the operator of matatu. Ona kũhana ũguo, kamishona wa gĩcigo gĩkĩ Isaia Nakuru nĩaugĩte mateta maya nĩ mamũkinyĩire. This country is governed by the rule of law and we must respect the law kila wakati. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele kila siku. Wacha tusaidiane, tumalize corruption kwa njia inayofaa. Thutha wa gĩthagathago gĩkĩ, mũcemanio no ũcokire wathiĩ na mbere na njĩra ya thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.